giandikwo kundu ndacimbaga ukarimo guo muthenya ukaigwa 200 ngacoka gathi kundu kungi ndatuagira ng'ombe na kuo ngathi ngaheo igana ruga save ugo cia 300 wa muthenya ringi no ikora gesa gutire mahitaji mengi hakuna majukumu wale agwace ni uguo o hari ngoro yacayagira neruo no hoyokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugiwa kurucini ngeriganirwo ni utuko wa menyamaro wanyuganirie tucunji ukinyumba ringi kindeithie ndure utugini waku thiini ningenaga ni uria ndoimiriire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-ini ni njũĩ njĩra no itware mundu kuingi no nginya ciakwa cikenjerekeria gwaku Ngai mucamo mwega utacabicũkaga. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ugeni guko gwitu go Castro Media gwiraga ni thwe channel number 1 ya online gicigo kia Mount Kenya na Kenya yothe handu ya aruma na muthenya umuthi tuna mugeni wa mwanya muno mugeni tumurehete guko ihinda ria mbere kana rita ria mbere na ni mugeni winaga nyimbo cia gutwara andu matuini ugwitwo Ng'ethe Steve na muthenya umuthi niwe twinake guko nyabe ndimunyite ugeni karibu sana. Thank you very much. Muteithanagio nyonaga uguo uguo arafu hena gutenderithia hanini no tutiregaine by the way kwa na afya ndi mwega muno makeria na ngakena ndu wa guka guko the number 1 online channel na ningikonagera mwena uria ru muthe ndikire guko I'm happy to be here na I'm humbled. Thank you very much. Na ningi ni gwitikira ndirakurire thimu muthenya wa ira na turabanga na oira ndirari na maundu maingi. Thank you very much for that. Hena ingi tuhuragira mundu agakorwo ena shughuli ciake na tutanambia undu wothe ri gwenda wambe witire andu igongona igongona riaku ni muthenya wa Sunday umereri gakorwo ku thaa cigana nigetha riu twambiririe ukwaria Alright, ona ndimagaithetie nyambe ngugeithia muno we mwiroreri wa Castro Media na nie kwa maritwa makwa njitagwo Ng'ethe Steve ngoinire rwimbo rwitagwo ndaumirire gwaku kwambata Shilo irekaniro iria twagukundiria thiki ithima citu muthenya ndurumagwo no nyende ni ngutwikania na ingi nyingi na ingi ciguka na muthenya wa Sunday ndina launch ni yakwa ya mbere na Thanksgiving haria mukawa-ini wa Blue Springs Hotel mwena wa Thika Road haria Rosters opposite Garden City na we urajigua na we uratwirorera ndakunyita ugeni muno makeria ni ugoka thaa 8 cia mĩaraho tumira kanitha ri handu ha gutinde tukiinuka ri tuthi turekereria hau nigetha wiki wethire in style so nimewakaribisha sana makoretwo makijira njike launching na ngoro ngimeta toguo muthenya ti ungi muthenya ni wa Sunday na no kumuririkania ni ngoretwo ngimeta kuria nenda-ini na ringi mundu watuigwa riu rita ria mbere ni magoka manyitirire na ni ndimatete muno to nio matutuaga kiria turi na nio matutuite kiria turi muthenya wa umuthi na Ngai amarathime makihariria gukanoka. Tuga form ya Sunday after church form ne Blue Spring no meremenda gukona live nawe wakorwo ku wakorwo tu live uko Castro Media na TikTok, Facebook na YouTube niguo nigetha tukorwo tukinyitanira na umwe witu kana ni mwanake twendete muno gutuinagira nyimbo njega riu ri ndirenda riu utwire Ng'ethe Steve. Who is Ng'ethe Steve? Ng'ethe Steve no waumire ku ukiuka guku uria waumire twire niguo togo Ng'ethe Steve no ni mwana wa mwanake na gwitu tikuria mwena wa Ithanga Kakuzi Mitobili Ward Murang'a County ero ni wanyana kamenya Murang'a yote iko hapa na gisheto de mwana wake Higada in a family of 4 na cia girl then ire togo ni mwana ka wa mumwe na ni last born my dad my father all the meho my mom and my dad meho na ni cia nyendete muno ndimageithie my mom etagwo Cecilia Duta and John Gige
na ngagĩciarĩrwo kũu na ngathomera kũu thukuru yetagwo Matunda Primary School, ĩyo nĩ thukuru ya mũthingi. Ngagĩcoka ngagĩthiĩ secondary yetagwo Ithanga Secondary School, na ngagĩthoma wega itarĩ na tũkũtũkũ nyingĩ, na Ngai akorwo nginyĩtie haha. Makĩria mothe nĩngwĩrĩte ndĩ nyendete kũina, toguo nĩngoretwo ndĩ mũini, na nĩho andũ aingĩ makĩmenyeire, na nĩho andũ aingĩ makoretwo rĩu makĩmenya. No rĩu Ng'ethe Steve nĩ rĩa ũini, official name rĩu itarĩ mũini kũrĩa gĩcagi ũngĩthiĩ nĩ Evanson Ng'ethe. M-Pesa ithomaga Evanson Ng'ethe. Exactly. Ng'ethe nĩ surname kana? Ng'ethe nĩ rĩo rĩakwa. Rĩo rĩaku. Surname? Surname nĩ Ngige. Okay. Yeah. Evanson Ng'ethe Ngige. Wow. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe Steve. Nĩ wathoma high school. Thaa ici tutanathi na mbere wĩna mĩaka igana? Ndĩna ndoreta 22, toguo ndĩna 21 na kĩnũbu. 21. Mũndũ arĩkagia high school na around 18, wacererwo mũno 19. After warĩkia high school rĩ, ũgũthiĩ atĩa? Ndarĩkia high school tiho rĩu ndagĩtirwo thukuru kũrĩa mwena wa Mũrang'a university. Na ngĩkorwo ndarĩkia high school noguo immediately ndambirie gwetha mbeca cia gũthiĩ studio, toguo ngĩkorwo nĩ ndathamĩra mwena wa Mũrang'a town. Rũkũ nĩkuo ndambirie kwĩikaria as a mũndũ, as a kĩũmbe, mũndũ kĩũmbe, as a kĩũmbe ĩni hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga rĩu ũgatuĩka njui hũre, na ũkamenya rĩu nĩ kũgimara ndĩragimaraga. Gũtirĩ mũndũ enda gũkũria kana nĩ ũrĩire, ona akũria gũkũria wiki ya mbere ĩno ĩngĩ nĩ mũndũ mũgima, mũndũ ekũgĩa gĩbandĩ. So hau nĩho niĩ ndakĩambirie gwĩkũrĩria, na ngĩgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa kwĩmenya na rĩa gũkorwo ngĩmenyana na Ngai wakwa, tondũ hĩndĩ ĩyo wĩmenye wĩ wika na mũtũrĩre waku face, na rĩu maũndũ magĩthiĩ magĩrĩte kwagĩra. Rĩu ũgĩthiĩ Mũrang'a University ũrathomera kĩ? Mathematics and computer science nĩyo course ĩrĩa ndagwĩtwo, although tio ndendaga gwĩka. Ndendaga gwĩka ya mass communication and media. Wendaga kũmemerekia. Ndokaga kũmũhe competition. Nake Ngai ũrakĩmũtua o. Ngai aratũgitĩra. Ona niĩ roingi akĩingĩrire tingĩakĩrio gũtheke. Kwanza thauti ĩyo rĩ, nĩwamenya hena ka niche fulani mũndũ akoragwo nako. Ndona ũguo twambirie introduction ũraria ta mũndũ ũramemerekia. Ngwĩciria kau ke thĩinĩ waku. Will you ever try one day? Ona rĩu na mbere ya mũmenyete rĩ, ndathi kũrĩa Mũrang'a tondũ ndarĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ kũrĩ station ya kũu ya nĩ wa Catholic Church, toguo nĩ kũrĩ station ya kũu. Rĩu twamĩigua twĩgĩcagi ndathiĩ kũu ngĩenda kũmenya kũrĩa rĩ, rĩu ndathire kũu ngĩmoria kanya ga kũmemerekia nayo ĩtagwo Radio Maria. Magic interview makĩigua kanda ĩ sawa. Rĩu ndakoragwo rĩrĩ itarĩ kĩrathi nĩkuo ndĩ, kũu nĩkuo ndamenyire maũndũ megiĩ gwĩka voice overs, news anchoring, news scripting, na maũndũ macio mothe na ũhoro wĩgiĩ gũtabarĩra show na maũndũ ta mau. Wow, that is very nice. Yes. Aya, cukuru no ũrathoma. Kũina ũkwambia rĩ? Rĩu ndĩragĩũka nyitanĩire maũndũ mau mothe, tondũ rĩu Ngai nĩ aheaga nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria, na kuma ndĩrĩ o mwana mũnini rĩ, nĩ ndaugaga nĩ ngenda kũina, na no njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa, na ndambirie gũtunga nyĩmbo tene, no rĩu kũingĩra studio nĩ 2020 in the coronavirus era, na hĩndĩ ĩyo rĩu no nginya ngĩambire njethe mbeca cia gũthiĩ kũrĩa studio, tondũ nĩ ndaiguĩte mũndũ wĩtagwo Sami Kagodho radio-inĩ ahostĩtwo, na wa Goshen Records, my very good friend. Rĩu ndikĩrĩ brand ambassador kũrĩa rĩu, ĩni kũrĩa kwa Goshen Records, makoragwo kũrĩa mwena wa Mwĩki. Na rĩu niĩ ona kĩrĩa ngenagĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ministry ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wake, atĩ to nyĩmbo akoragwo akĩhũra atĩ oro ũguo nĩgetha arute wĩra one gĩa kũrĩa, ahũraga nginya nĩgetha we ũteithĩke wĩna mbia kana ndũrĩ. Nĩ akoragwo agĩtũ accommodate mũno, toguo ndamũiguĩte radio-inĩ kĩndũ 2018 2019, ngĩoya namba yake ndamũthumbũraga mũno, ngamwĩra nĩ ngũka ageciria no kawaida. So nĩho ndathire rĩu ngĩambia thabarĩ ya gwetha mbeca, tondũ ũramenya kũrĩa nakuo nĩ ũrabatara mbeca cia kũrekondi ũcoke ũrutithie video. Toguo ndathiĩ kwa my sister kũrĩa mwena wa Buruburu, tondũ nĩkuo rĩngĩ twahinga ndathiaga kũmũcerera rĩ, our third born rĩ, ngĩandĩkwo handũ ka woci-inĩ,
gathiaga rĩngĩ o Sunday hĩndĩ mawĩra menona kao icikaga mũno weekends toguo rĩngĩ nĩ ngũthiĩ kuma Friday ũguo thikũ cigana ũna na ngakorwo ndĩna mweke ũcio wa gũkorwo ngĩthambia ngari na ngĩcĩvĩra o kanyamũ no rĩu hĩndĩ ĩyo corona ndĩakoretwo yoka rĩu yoka rĩ ngĩamba ngĩcoka kũrĩa gwitũ Ithanga nĩ nakuo Nairobi nĩkuo yambĩte kũrandi rĩu ndathiĩ nakuo Ithanga rĩ ningĩ ngĩambia gwetha mbeca ngĩandĩkwo kũndũ ndacimbaga ũkarĩma ũguo mũthenya ũkaringwo 200 ngacoka ngathi kũndũ kũngĩ ndatuagĩra ng'ombe nakuo kũu ngathiĩ ngaheo 100 rĩu ngacĩvu ũguo cia 300 o mũthenya rĩngĩ nĩ kũrĩa gĩcagũtirĩ mahitaji mengi kuna majukumu warĩa ngwacĩ nĩ ũguo wakaria kĩgwa rĩ na rĩngĩ ona mamu wanyu no akũrehe na irio hau rĩ ona marigũ mau mũratua mũgũnda rĩ okorwo nĩ nyeni mũratua mũgũnda rĩ so ndahotire gũkorwo ngĩcokanĩria mbeca ikinya kĩndũ 8,000 hau ũguo ngĩcoka rĩu ngĩkorwo nĩ kũhinge ona kwĩna lockdown ya county to county rĩu nĩguo ndarĩrie na kanda ya gwitũ ya kĩndũ gĩtagwo panya roots mũno no ũmenye rĩu ithuĩ twarĩ handũ horu tondũ wĩ gwitũ nĩgetha ũthiĩ Nairobi ũkũgera Kiambu County no nginya ũgera Kiambu County na rĩu Kiambu County yarĩ among the counties iria cia restrictedwo andũ gũthiĩ no tũgĩthiĩ tũgĩpenya ũguo na thirikari ĩgĩtwohere matigagĩtũnyite ũndũ ũmwe nĩ twandindire rĩu nĩho ndathire kũrĩa ngĩrekondi rwĩmbo rwĩtagwo no nyende tumĩranie ngoro na ingĩ hau ũguo back in 2020 mĩaka 3 ũguo mĩthiru kana 2 tatũhutĩrie rĩu rwa mbere rũrĩa warekondire no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesu maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre ũhũthe na ũgĩe cama ndĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte very nice ndiakĩinaga ũguo ndiakĩrĩ atĩ mũgambo mĩaka ĩyo ndiakĩrĩ atĩ mũgambo mwega ũguo no kũgeria rĩu ndingĩhota kũina ndainaga hĩndĩ ĩyo nganĩke rũtagethire angĩkorwo gũkoragwo na CD iria cia tene kaerwo YouTube no ũngĩthiĩ ũkĩgwa nĩ ta kana karaina no ti ũhoro nĩ thabarĩ mũndũ ageragĩria Ngai ageragĩria mũndũ nĩgetha amũture nginya akinyanĩre yes as young as you are hena andũ makoretwo industry ĩno ya music ihinda iraihu mũno he mũndũ akoragwo akĩgeria hakarema nĩgetha ũke rĩu andũ makomenye atĩ no ũhĩtũke ũguo mũndũ akwĩre Ng'ethe Steve akũgeithie woya ihinda rĩigana atĩa na warekondi nyĩmbo cigana rĩu nĩguo rĩa ndambĩtie gũtunga nyĩmbo nĩ thabarĩ yambĩtie tene ndĩ na kũu primary school kĩndũ class 5 6 7 nĩguo thabarĩ yakwa yambĩrie ya kwenda kũina na ya kwĩrĩria kũina ngĩkora nyendete nyĩmbo nyingĩ na inĩra makĩgucagĩrĩria hĩndĩ ĩyo ngĩũka ndungĩte nyĩmbo ingĩ ndingĩririkana ingĩ ngate tonda rĩu nĩ waneneha no igua no arandaragia so nĩ ndokire ũguo nginya harĩa ndakĩrutĩire rwĩmbo rũu rwa no nyende ngĩcoka ngĩruta ingĩ nyingĩ rũngĩ rwĩtagwo ithima citũ nĩ ngũtuĩkania mũthenya ndũrumagwo twagũkundĩria thiki rĩu harĩa breakthrough yambĩirie rĩ nĩ mwaka ũyũ ũkĩũka kwambĩrĩria rĩrĩa ndarutire rwĩmbo rwĩtagwo kwambata ciro ndũkanoge kwambata ciro titikĩte wĩtĩkio nĩho rĩu njata yambĩrie gũcangararĩra na ngĩkenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yakwa tondũ nĩ ndamũhoyaga mũno nĩ ndageretie maũndũ maingĩ mũno o hĩndĩ ĩyo ngĩgeragia nĩ ndagereire gũkinyĩra andũ aingĩ mũno arĩa ndeciragia rĩngĩ no magũikie mbere no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ all in all we agerire njĩra ĩrĩa endire rĩngĩ no korwo hĩndĩ ĩyo niĩ njĩra ĩngĩ ndona karĩ angĩgera no nĩ agerire njĩra ĩrĩa we onire yagĩrĩire Ng'ethe Steve amenyeke na nyĩmbo ciake ikinyĩre andũ na ciake ngoro ciao tũhutĩrie rũu rwa kwambata ciro ndũkanoge kwambata ciro ũtitikĩte wĩtĩkio tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria ingĩhagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩa thũ mĩrori ya riũa rĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra mũrirũkia mahĩndĩ momũ no arĩ kũhũmũkĩra irora rĩake rĩmwe rĩũke na ngemi na mwĩgangaro nyimbo ici wagweta cia mbere biũ rĩ nĩguo woke nginya haha hakwambata ciro rĩ ciothe nĩ waruta video na wa upload YouTube rĩu hĩndĩ ĩyo ndiragĩtũmĩra kaherbu ga kũrĩa ũguo kaherbu kau mo ga sacrifice yo hanini nĩgetha ũkĩrute wĩra ũyũ ũngĩ tondũ no ndonaga atĩrĩrĩ he mũnyaka mbere ya kahinga onokorwo nĩ wakora views ti nyingĩ rĩ wakoraga hĩndĩ ĩyo ũkuĩte ngoro rĩ Ngai nĩ akũhe ningĩ rwĩmbo
taru giandika kwa Batashiro tiate gwa kire kwega uguo ni ndiraigua you are down no ukaina kari andu uromereria no the real sense ni urera ngoro yaku atiriri oguo thia na mbere na kuhoya ri ndukanoge na otoria hana Ngai amuheire Samueli after kenyururi after mathina maingi onawe muthenya umwe to Ngai ucio wahana nawe witikitie ni aguteithia koguo ni ko record o shoot video na ko upload niki wekire different rwimbo ruru wa kwa Batashiro kana wekerire tu uguo arafu ugicoka ukiona ha ukiuria kiu ri kio ndiuragia but reke njuge when it's God o'clock we onawe mwene ndungihingiriria we mwene ndungihota kwihi andu no makigerie ri but we onawe mwene onawe ungienda ndungihota kwihingiriria na Ngai akwambararagia we ukendaga na utakwenda ona andu makendaga na matakwenda so hinda riu riakinyire niho ndarutire rwimbo ruu rukihingurira njira na riu ona mundu itagwo ta Pastor Ben akirwona akijita kuria kanitha-ini gwake wa JCM haria mwena wa Ruiru haria bypass uguo ngithie ku ngimainira na agikena muno na hindi ru ndakire na TikTok ndathiaga video ta ku ngekira TikTok ringi ndetwo kundu ta mainstream medias ngathie uguo riu ngithie ni pushite ogeciria turiboro ni rugutuma kimenyeke riu no sasa indi icio ndakorirwo ndi guku Nairobi my producer wakwire mana wa Goshen no nginya tumuhurire ndebeto ni aruta wira mwega Sami Kagotho wakwire mana wa Goshen Records riu agituika ni nyona ni njikaraga Murang'a riu ni nyona ndi Nairobi akenjira uka ungeithie guku studio ndathi kumugeithia ri ngikora kuri ona andu go tugikaranga ngithi koinuka akenjira atirira tugitiga waigirira kamwe ukiinuka ngimira kenjigirire gaka roho ni hodaini ri mbarata ndaumirire gwaku ona toina tutakumenya kana no ruthie toini twina haraka muno twikagira backup na haraka muno tondu ni tini ya session yakwa ya studio kwari na andu angi so edadainire ri ngimwira njikirega sample ka rwimbo ru ki thimu-ini thie ngiguaga uguo kamwiri arutete the main song mixete migambo na kigananitie ndathie ri ngaigua kaundu karanjira kata kidogo weke TikTok ngamairiria tondu he mbica ndari nacio huritwo ringi he kundu ndari TV ni ngahurwo na andu uguo ri ngicibanga wega ngitinia gibungo gia gatatu kiugaga o haria ngoro yaceagira ni ruo noho yokire konana na wendo waku ndekira haria TikTok ri andu kuma hau makiambia gwika challenge na the sound riu rwimbo rugithie ruthiete viral magika to challenge tuingi kundu nginya rwakorwo rugitrend ta wiki ta igiri mfululizo on TikTok wakoraga ugithi go scroll ni rakorwo mundu ekite ka video ka o haria ngoro andu makiririti na ruo rukiminista kuri ngoro nyingi na Ngai akiruhe favor rukendekera mwena wa TikTok riu menye hindi oro we sample tiruriku pressure rune yambia tunataka video ni hindi yo ri kwaria mari ndiari na mbeca nginya ingiarutire video ndiari nacio ndari na mweri umwe kuma ndaruta kwa Batashiro na ndari hagari na lipa mdogo na ndiarikitie na kwa ndarikia kureha video yakwa Batashiro na day student ndirike ndire wira no ru ndari andu a TikTok ni rwimbo rwe hoi no tirurikui na ndirike ndire na mbeca cia kuruta video ru hau niho maingirire na hemoini ndete muno na ngumugeithia tago yune wa Mwangi ine turembe tago nyamukiria ru ntokora ona itana menyeka ni aheaga twira twa voice over ru agikorwo ni anjuria video yiko ngimera ndire mbeca kindihira video yothe akini sponsor na ru ngikorwo nayo audio Goshen akime sponsor ribaro kiuma ru thaka muno makiria na Ngai akiruhe favor na ndorothe manyitirire hindi yo na kindu kiao Mungu awabariki sana na nao here we are Ngai ni atukinyukithitie muno mahutirie riu rwimbo ru ni ru rwatuma ni ngomenya niguo riu tiga ruru rungi uranjira horo wa kwa Batashiro ri ru ni ndia ruwe kaba kwaria ma niguo no ruru riu urariririe horo wa ruo ri ta mahutirie maigwe o haria ngoro yacayagira ni ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rucini ngeriganirwo ni utuko wa minyamaro wanyunganirie tucunji ukinyumba ringi kindeithie ndure
ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatũrũrĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikenjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Wow. Rwĩmbo rũu ngororaga mũthenya wa mũthĩ rũcinĩ ngona rwĩ around 3 million views. Rwĩmbo rũu wanjĩra nĩ wahe karũgano ka ũrĩa wokire ũkĩrecord. Nĩ rwĩmbo wandĩkĩte ũgakorwo wĩna ruo kana warutire wĩ studio. Nĩ ũramenya he aini mathiaga studio matarĩ na kĩndũ magathondekera hau. Aca niĩ nyamba ngaharĩria rwĩmbo rwarĩ na more than a year ibuku-inĩ. Rwarĩ na mwaka tomwe ibuku-inĩ ndĩrwandĩkĩte. Nĩ ngoragwo na nyĩmbo nyingĩ nyandĩkĩte. Rĩu hau toho ndathire ngĩcirora ngĩigua rũu nĩruo ndaiguithĩka nĩwega gũthikĩrĩria mũgambo Ngai ndaiguithĩka ndĩrũrute rwĩta Thanksgiving song tondũ na hau Shiro rwakinyĩte rĩ I still had the Thanksgiving heart kwĩra Ngai nĩ wega. Rĩu nake akoya rwĩmbo rũrũ akĩrũtwara ũrĩa itecirĩtie na up to date no rũthiaga wega na nĩ rũnjenjeirie mũtũrĩre na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ndĩ mũndũ ũcokagia ngatho mũno kũrĩ mafans na kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Ngai nĩ ateithĩtie mafans makanyenda na akahe ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ marenda rwĩmbo rwakwa tondũ nyĩmbo nĩ nyingĩ mũno ona ciarutĩtwo kĩmera kĩu no niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndamũheire ndiũĩ nĩkĩ anyendeire na nĩkĩo njokagia ngatho kũrĩ Ngai mũno makĩria tondũ nĩ ndonire guoko gwake gwĩtũma njamani na andũ arĩa itarĩ ndacemania nao mũndũ tangĩahũrire thimũ mũndũ rĩngĩ ndanahũrĩra thimũ akaga kũnjoera ũngĩ ndanamũhũrĩra akaga kũndeithia andũ acio othe magĩkorwo makĩhũrĩra thimũ kĩmera-inĩ kĩu na ngĩona Ngai nĩ acenjagia maũndũ na ũhoro ũcio naguo akĩhe nginya mwĩroreri witũ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ acenjagia maũndũ tiga kuona oro ũmũthĩ kwĩna marũa merũ ma kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ acenjagia maũndũ within a very short period of time agakorwo agũtuĩte kĩrĩa we wĩriragĩria na agakorwo ekĩrĩte ngoro yaku hinya nĩgetha nawe ũkahe andũ arĩa angĩ hinya. Very true. Yes. Reception ĩkũhana atĩa ya mafans no he andũ makoragwo maingagĩra limelight-inĩ mũndũ agatũra na maithori ndiũĩ mafans maku makoragwo magũtreatĩte atĩa kana mũtwaranaga atĩa nao. Nĩ ndigagũkĩra ingĩhe Ngai tondũ ona ndĩ ndona negative comments tondũ ona ĩrĩa Ngai akwenda rĩ atũmaga nginya harĩa horu akahathinga thũ ciaku ikaga kũhona wanyita ona hangĩkorwo rwĩmbo rũtiarĩ perfect na ona ndĩciragia atĩ nĩ rũgũthiĩ ũguo ona ningĩ rutĩte video njegega no ũguo yarĩ no ũguo mamĩtĩkĩrire na o ũrĩa ndainĩte no ũguo manjĩtĩkĩrire rĩngĩ nĩingĩanĩte na nguo njegega no ũguo ndainĩte no ũguo marwĩtĩkĩrire magĩtĩkĩra kũni understand na magĩtĩkĩra gũkorwo makĩrũiyũkia nao presenters magĩtĩkĩra gũthakĩra matarĩ na ũiru matarĩ na ũhinga na niĩ nĩkĩo ndĩkaga mũno na ngamera Ngai amarathime aini wenzangu magĩtĩkĩra kũnishare platform-inĩ ciao matakũndĩhia ona ngĩita moĩ so ũndũ ũcio ũgĩtũma ngoro nĩ nginyĩte haha nginyĩte so mũndũ wothe wanahoera kũrĩ andũ nginya mahoyagĩra kũrĩ andũ matwarana na niĩ thabarĩ kuma nginya itamenyekete ndamenyeka makĩnjoerera hau so reception yake rĩ njega mũno makĩria to date ngacokeria Ngai ngatho na nĩ kĩrĩ ngĩma promise rĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyita andũ aingĩ guoko na tũthiĩ na mbere ona gũkorwo tũkĩrũgama na gospel music nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcoka nginya harĩa yarĩ na ĩkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa gospel music yagwetwo rĩ andũ nĩ mbica ĩrĩa ya click meciria-inĩ ma andũ nĩ mbica njega na kĩgongona gĩcokie riri wakĩo na gospel music ĩkorwo ĩna hinya gũkũ na nja wa bũrũri. Yes. Joke hau ha gospel music. Why gospel music? Wĩ mũini? Mũini nĩ kĩheo. Why did you think of doing gospel music apart from music ici ingĩ iria andũ mekaga? Ke njuge nĩ nyendete Ngai na rĩti igũrũ mũno na ngakorwo atĩ Ngai niĩ ndi ndamũhoya kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ onake akaga kũnengera so ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngoro nyendete Ngai ningĩ kũrĩa ndereirwo nĩ family nĩ endete Ngai so kuma ndĩ o mũnini
ngakorwo gutiri undu ungi nyendete ona gutiri undu ingiaria no maniriirie ta ndeto ya Ngai gutiri undu ingiaria ndikinyire ta ndeto ya Ngai ru ndeto yakorwo atiriri ona ingitua kwandika nyimbo ri ndingiandika ingi ona ingitua kuina ri ndingiina ingi ici ingi ningithikagiriria ni ire mataro no ru ninge ngakorwo nie mwene ri tondu nyendete Ngai ngamucagura tondu nie ni ndimuonete muture-ini wakwa na miture-ini ya andu aria angi na ngamona akindwirira mbara nyingi na akihotanira so undu ucio ugatuma ngorwo ati ndina murigo ucio wa gukorwo ati ona korwo no kuina to kuina reke Ngai agwetagwo nyimbo-ini ciakwa na reke andu manyona makamenya ati nie ndi ambassador wa Ngai nie ndi barothi wake kuria kwina andu aingi ona kuria kwina nini kuria aria akuru na kuria aria ethi andu manyona makamenya uyu ni ambassador wa kiugo kia Ngai na inaga gospel music ya gutaria mawiko ma Ngai ya kumiriria andu na kumahe hope tondu ringi rwimbo nurenda ukiandika ri ugatigirira mundu ni akwenda Ngai makiria uria akumwendete na ukorwo uma down ri ni akugia na faith jeru na hope jeru ya guthi na mbere na muturire na finally akaruta wira ati ni ndonire Ngai gukuritie horo wa reception ya mafans recently ni tuonete blame games cirahanika haria aini mundu akauga muini ariaga muini uria ungi aini matinyitanagirira we ni nguonaga muno ukinyitanirira na aini na reke ndikahuthire ritwa upcoming no ni urokire tu ica ikuhe ena andu urakorire industry andu mainite muno ihinda iraihu what is the secret yawe guikarania na andu nigetha mundu ucio ungi wi hau eciragia it's mandatory ya nie tondu ndi muini tawe ri no nginya undeithie what is the secret what have you been doing ugakorwo ni uraingirana na aini mari othe kila mundu agakwenda mafans magikwendaga aini magakwenda niki kiureka kiria ubatie kwira mundu ucio wi hau ara complain onake eke nigetha ngwataniro ikorwo i sawa kwendaga atiriri aini ukamenya murainira Ngai umwe na aini aya aingire nio manguciririe wini-ini na nie ndi fan wa nyimbo tos nie no cia kwandithikagiriria muno cia aini aria angi ni thikagiriria muno ni no ukorehe rwimbo wenda ukorwo nduruwe no ni to ndaiguire ni rwega ri ngirwenda na rukoragwo repeat mode so ingiuga the secret ni ukamenya gutire mundu tangi gutaithia na ni ndiwe maundu mothe aya nio membere yakwa no nginya ndee ati Ngai ni amoete mbere yakwa no nginya ndee ati Ngai ni amahuthagira na njira mwanya togo ndingiona kario ni favor no ndingiona kario ni wiki nyinaga no nginya tukama support tondu ithwe ni mwene ndingihota kuina nyimbo ciothe nginya ciao no nyita so kindu kia mbere ni ukamatia na ugakorwo ati ni ureiguithania nao tondu acio nio mareka undu umwe acio nio mangikwira kwina handu haha no ui ukora ni wegirio kindu giaku so the secret ni ukamenya everyone counts mundu wothe ni wa bata either ni gukaroka kana ni amenyekete everyone na muini wothe ni undu wa ringi our fellow artist ugaikarania wega nao na ugakorwo ati wina positive perception nao ugakorwo ati ona mwinao ni muraria wega na mukaiguana ni uraina ni urathie cukuru weini ni ko affect cukuru yaku kana cukuru ni ko affect weini kana iko limit hard akejuge rutende tondu menyekete muno ri atiri handu ikwa tondu ri handu rato kuina ru akorwo nduri affected muno na rwimbo rukiri kuria mwena wa YouTube okorwo ni event ringi cina guku Nairobi ni ndi Murang'a ndihota guka undu no ka event iyo fair tuge ne ya 500 no ararira wiki imwe comrade drive so runa ni hindi ndambirie kumira na gukorwo ni tondu ru thaici wathi ni kuona wina reception njega hindi ni uguthie ku uigwe ngoro yaku ni oragangwo uthie ugerie kuona chance ungikiina ugakora ndiriho ugithi gutwarira DJ yaku ati witagwo atia ati na hindi ona no wana muhurira thimu so maundu mothe ni ku balance no mainire ngoragwo mainire ni horo wigie wini na githomo bado wini wa gospel ni urariha ni gukuringana tondu riu okorwo ni wetwo kanitha-ini ringi ri okorwo mundu akwira reke ngwikirire ngari maguta kana reke ni support wini waku
nĩ ciringi nduma nayo. True. So nĩ ũkora rĩngĩ nĩ wa monetize YouTube yaku mũico wa mweri rĩ nĩ yetara watch hours, na rĩu mũico wa mweri no nĩgũgwĩkĩrĩra kĩndũ, nona nĩ ũkũhota kũina rwĩmbo rũngĩ. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa gwa Skiza ũheane kodi yaku andũ magwĩkĩrĩre. Ta rĩu ndĩna kodi ya kwambata Shiro, ona no kũ dial star 487 star 75 hash star 487 star 75 hash. Ta rĩu mũndũ andairwo ĩyo rĩ, nona rĩu mũico wa mweri rĩngĩ nĩ ũrĩmũkagĩra kanyamũ kanini ũkahota kũruta rwĩmbo rũngĩ, ũkagũra gacati kega, na ũkahota rĩngĩ kũgĩa na ũhoro wa kũrĩha bills ciaku. So nĩ kũraringana na rĩngĩ rwĩmbo rwaku rũrĩa rũreka. No reke njuge okorwo kũrĩ andũ macitiragũraga rĩ, nĩ tarĩa rĩu matamenyekete mũno, tondũ nĩ ũgũkora nona ena rwĩmbo arutire mbeca mũhuko agĩthiĩ akĩrũruta akĩrĩha kila kĩndũ, rũtirĩ rũracokia kĩndũ, no ndakinyĩtie kĩrĩa cia kũrĩhwo. So no bata nĩ wakorwo ũtarĩ na motive ya mbeca mũno when it comes to gospel ministry. Wakorwo atĩ ũraina tondũ Ngai nĩakũhete ndũmĩrĩri, na ũkamenya ũcio ũkũhete ndũmĩrĩri nĩwe ũgũkũhe mbia cia kũruta nyĩmbo iria ingĩ, whether struggling, whether waciona with a niece kana waciona ũgĩstruggle, ũmenye we nĩwe ũgũprovidera whichever the way. Ona okorwo gũ take time nene no arĩ gũprovidera. Wamenya ũguo rĩ ũkagĩa na mwĩhoko na ũkamenya bana. So wamenya ũguo rĩ rĩngĩ ndũroraga mbeca mũno, tondũ ũngĩrora mbeca rĩ rĩngĩ ũrania na inia mũgithi rĩ no give up kĩroko tene. Tondũ acio o weekend mehĩra kana ũcenjie meciria igue rĩu mũndũ arakĩina ici ingĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũrora mbeca. No akĩmenya mũtũrĩre rĩngĩ nĩũkora Ngai nĩakũhe riri, nĩ arĩtũmaga andũ makanyitĩra ministry yaku. Rĩngĩ mũndũ nĩ wa nja wa bũrũri akaigua rwĩmbo rwaku, rĩngĩ ũkona hey ona kĩrĩa njikĩria no kĩrehe nyũmba mĩeri igana ũna. Ũgakora you are surviving in a mysterious way. So ũhoro ũcio ũgatũma rĩngĩ wende Ngai makĩria, tondũ rĩngĩ hĩndĩ wathiĩ gũkinya mũico agoka agagũ surprise mũndũ te mũgũkorwo wa walk na Ngai. Nĩwe ũramenya rĩrĩ onokorwo nyũmba ũtigĩtie mathaa merĩ ũhingĩrwo rĩ no oke ndagĩka-inĩ ya mũico, tondũ nĩ ũmũtrustĩte na we ndũĩ Ngai ũngĩ. Yes. Ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ ndambirie kũina 2019 niwe no make ũngĩigua demo-inĩ nderire Karango demo-inĩ agĩthekerera, ona eroreri nĩ makorwo rĩrĩ makĩmaka, ona he mũrata ũngĩ waku wĩtagwo Jefacio nake onake nĩainaga. Nona gũtindĩka rĩu niĩ ũguo tũraria ndĩna nyĩmbo ta 4 na nginya video iria ndacutaga ndahũthagĩra video ici cia urban. Nĩ ũrakĩmenya nginya thogora ti ta ici, nĩ ũkũrĩha nginya venue coke ũrehere nginya rĩngĩ dancers, ũgakora kamera ĩkorwo nĩ LED ĩyo menye no ũrĩrĩha mbeca nyingĩ. Ngĩringa rwa mbere gospel gospel ngĩringa rwa Gĩkũyũ rũrĩa ndaringire rwa mbere rwetagwo kĩrathimo. Taina hanini. Kĩrathimo gĩaku gĩgĩkeno gĩtiumagwo thutha nĩ maithori, ngoro yakwa nĩ tuĩke igongona wona ndakena wĩrathimĩre. Aya ngĩringa rũu gĩcoka ngĩringa ingĩ 3 cia Gĩthwaĩri. Nĩ hĩndĩ tũrakinyirie 215 subscribers. Mũgeretie na andũ acio nĩ ingĩ, tarĩu ngĩrwo andũ acio mahe ngiri nĩguo ngĩtĩke nĩ ingĩ. Na rwĩmbo rũrĩa rwĩna views nyingĩ nĩ rũngĩ rwĩtagwo na relax, nĩ rwa ũyũ ũguo hanini. Ngĩringa mundu wa mwĩroreri. Mimi ni kazi ya baba nikiomba, hawezi ni kazi ya na relax, na relax, na relax ni mwenye yote ananipenda. Na relax nikiomoka na kula vako. Na relax. Uri rogeretie rwina views ngiri. Na raicio video ni ya ngiri jage kugweta. Mundu ndagakue ngoro. In fact ti 50 acha nĩ makiria nĩ 60 arabu rehe venue na audio walitete na mbeca. Na audio nĩ ici cia kiria nĩ aya. In fact audio na nani Mavo on the beat ugo no thiorie audio arekoraga na bia cigani rĩu nĩ wakiona ũhoro ũcio nĩguo ngĩkĩona anga ĩno ti raini ĩno raini acha ti kiria
we reke ngwire ri ndanyita point yaku na ni hau niho ndari tondu wakoraga rwimbo ona ningite mistari ukigwa rwimbo runginite ukaigua wikite research yaku ugethaga tune a very very sweet melody from the atmosphere ugathie utuku wibiko guo ugathie ugethaga tune kega muno no bado ugakora rwimbo runi rwakoma no reke ngwire gutire kindu kega ta gukorwo ati ureka uguo kuma ngoro-ini no reka uguo gikira Ngai ndurekira andu na ndureka ni undu wa mbeca hindi yo niguo Ngai aroraga motive yaku na agakurathima ona uterigirire true to ni ndi muira to ni ndonire face ino ya kugeria ngicoka ngione niwe ngi ya Ngai kuhuthia maundu ukarigaga kana nowe nona ciana cia Israeli ciarotaga ciona kari kurota irarota nduretikia ati miaka magana mana Misiri na ni ithuaya tutire moko-ini ma Farao we can't have never seen this I can't fathom this ginya makonaga kari kurota mararota so time yo hindi yo ni kinyaga ni tore wakoraga kwina oria Joseph akionio kioneki kwina miaka 7 ya ng'aragu nengi 7 ya bothi toguo hindi no kwina miaka ya ng'aragu ri hindi yo niguo koragwo wina mweke wa kugia material ona ugitunga nyimbo ri uratunga Ngai uwe wonete Ngai wa werũ-ini no kamona rũriĩ-ini no kamona irĩma-ini no kamona iharũrũka-ini ukamona ũkĩambata mĩkuru ukamona ũgĩikũrũka ũkagĩa na mĩaka 7 ya kwĩigĩra mũthithũ no akorwo nĩ ĩngĩ 7 ya bothi miaka ya gukenera irathimo cia Ngai matiri uria wamenyire Ngai no kimuta guko werũ-ini ri uramwereria andu aria mangikorwo me hau bari so uguo niguo Ngai arutaga wira ni kuri phase 1 na ni kuri phase 2 ni kuri utuku na ni kuri muthenya ni kuri nduma na ni kuri utheri and that is life nayo niyo principle ya nature niyo principle ya Ngai wow ruthina ni gukua ngoro when you give up so kaga back to zero leo tareke gwire Castro Media ngimiambia ri ndamiambirie 2 years ago ina 110,000 subscribers channel ya wini ri ni miaka ina mena yes ndiikiraga nyimbo muthenya ina 211 subscribers na ndirakuriha ngaona riri haha niho Ngai anjiteire haha anawe kirora uguo no tari muge muno no tari muge muno ni urona kona atiriri ni anga ndathite mwena utari wako so the best thing ni ugaturia marukira Ngai atiriri nyonia sign kana music niyo yakwa nyonia sign kana online media niyo yakwa na Ngai ndakaga true gukonia sign yes koguo reke tuge hena andu aingi matakoragwo mendete wini no thiete ku minister na ni waingi na sorry to say that no ruli arete ndicenjagia so ni kuri calling ya kuina wakoraga even composing a song like me distraguraga na tihoro tikwigana kana ki no ni kuteithia turateithia mundu wi handu haria urasirago na wini taru ni taru ona rwimbo rũu ri rũu rwandaumirie gwaku ri ndigwiciria na rwani ni ndeka that writing it because Ngai ni akuhe message umionaga kai hao ukona kari uguo kiundu tangihota gutariria you have written a song so the next minute wikare na rwimbo rũu Ngai ni akuhe melody ruwe nawe ni ukarora kigo giki na giki ni kiriku kiega which is more powerful word ugathie editing ya rwimbo rũu ugathie practice rukaruma cigo ikaruma rurimi rĩu nyonaga nginya mũini arathi na ibuku kiria studio rwimbo rwaku asa rwimbo rwaku ni ubatio korwo rumenyete wikite practice ati ni uramenya kiugo gwa kiugo because that is your song rukaruma rurimi hau ugacoka ugetha tune wega ukamenya ha ni ho gwambata nigetha ukagĩa na package kega ona Ngai akaingagĩrĩra ri we wakorwo nawe you have done your part ugathi studio njega quality ugathi ukorwo ni backup igekiro wega ugethera kuri kwaini ukoraga ni tukoragwo kuria kwa Goshen hemwe ni rege ndarenda gwikira ngita ni arenda rwimbo rwagire ni ndarenda guthie cost ya gwikira rwimbo rwa ngita ruthakare wamwira ari he backup ri ndarenda sacrifice yo no njega ringi urihite 5,000 ongerere game nigetha ici 5 ciuke ciothe ciagiritie ki maundu rikirwo ngita rwikirwo kindu nigetha rukorwo rwi packaged very well represent kuri andu akorwo ni ga video no le muguthire agoro no ethega package gatheru etha outfit njega
nigetha ugakorwo ni rutete wira waku ni urutire rwimbo rwaku wira na hau Ngai yao kaingĩrĩire. Very nice. Ni wakiigua utaro ucio wa mundu gwetwo Ng'ethe Steve. Mundu angĩrũmia mataro mau ri ati kwihaya hena mundu no nginya consult Ngai ndugakorwo tu waina wenda wini na waigira na taringi nduri wako nduri wona handu riu uthiete mucemani utetetwo handu hatari ukero invites only we cokera no cokire koguo no nginya u involve Ngai nigetha Ngai akuonie njira ĩrĩa ubatie kugera ni waigira limelight andu ni makowi ni hende riu ndira andu marathi makimenyaga ni makowi tha ici tutikahenania ni ukora mundu ni oe rwimbo no ndoe muini aingi makoragwo uguo by the way ni gukorwo riri ni no rwimbo rwa mbere no tukina nyimbo tondu Ngai ni gutuhe nyimbo ingi na imenyeka piu ni gukorwo ni mwihokeku na tu warubora rumwe ta njokeri Ngai ni guthia atumite gukorwo ati mundu iramenya muini ni aramenya nginya rwimbo so na no nginya njitikire ati maundu ma matihanikaga no tukumwe there must be a process na gukorwo kwina kindu gitagwo time ndo githie past time no nginya uthianie na mathaa we haha riu Ng'ethe Steve nie ni njoe horo wa kuingira limelight reke guhuthira ritwa gutwika famous na wika mwana kanini hihi ni ukugia mundu kana andu ni magukugia tondu guko online tukathake na online mundu winake kana hena ari marageria kuuza sera ni maundu mau tondu mutima muno tweteirwo ri mau menda okorwo ati timo ra focus namo na makorwo ni maundu maku we private na maundu maku yani makorwo ni your life no riu oka ni oro wigi mafans ri mundu akorwo kumenya rwimbo ini ri keikere mwena wa rwimbo okorwo ni rwimbo rwa kwendete kende rwimbo okorwo ni ndete nginya mwene ri ni amwende na wendo igwa wendo ni uri ikiro wendo wa mwathani ni ngĩigua ona he mundu ukakwira atiriri Castro ringi ni a lady akwira Castro nakupenda sana ile upendo ya kibro no nginya uga specify no gutikiaga koguo bata ni ukorwo ati we nawe ukire na principle ciaku wina discipline ciaku tondu mundu ndukumumenyera online ucoke ukorwo ati ringi ona ringi ucemania ni ndo aini amaroka ti mundu wothe mucemanagia nake tondu ngimenya plan yake na ti andu othe ega na mundu wothe ugenda gukuno handa ngiuka kwirite direct akwira auka go sweet stock uno ukora na discerning spirit no korwo wi mugi amakiria mothe ri watongorio ni Ngai ugika maundu macio mothe ndoka ndagicokia kiuria na umenye maguta mari thina ririkania andu aya kuria igongona rigakorwo ku tukirikiria na thengio muno utana maririkania thengio muno ringi ni gwitikira guka guku mwena guku Castro Media na mwiroreri we hau nguririkanie o ringi twina mundu gwitwo Ng'ethe Steve na ni agutwira social media platforms ciake na angikorwo ni werorera video ino nginya hau na ndu ura subscribe guku kwa Castro Media na kwa o ringi subscribe uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera na tugire thengio muno ndimucokerie ngatho ni gutukinyia 110,000 subscribers tutigetie 890,000 tukinya 1 million na ndugatheke no namenya no orore tana wina faith weru urara kina faith leo tutigetie 890 no ukire tukomo kore Ngai ni koira subscriber true ngimagana matandatu na tire undu mundu angika na agatigwe Ngai we ndungirega to niguo kuhana na wakuimba ndo ciaku ri na wakuimba ri mundu wakuimba ri ndiakuimba acoke ibuke na muthina mbere na maisha na akonage na ucenjie ngari ucoke ucenjie status na Ngai agatigwe Ngai gutiri undu thu ciaku ingikara kuri gutiri undu mangika Ngai atigwe Ngai so I know what you are saying riu ngikona witikio to cio na gucoka uthie kunene muno tutigetie 890 na no cio rerorera statistics citu ciratwira atiriri 65% of people who are watching Castro Media have not subscribed togo we uratwirorera ungitikira kuhutia kauga tune ri ta imagine uyu no katari korota rarota utu ndu ucio reality ndirendo uririkania andu aya hari igongona riri na ucoke ukimahe social media platforms
na igongona rikamakinyira atia mundu wi mabũrũri ma nja mundu wiko umerethere mbere yo ri nyambe ndimehoe kwina mukamwana gakoragwo kore mana wa TikTok getagwo Stan Oranges gekaga kainaga nyimbo citu guo Shane ari angi na ni kare mugambo mwega muno na riu niturakiugire ntugukorwo tugikanyita guoko kagia na rwimbo rwakoro wega na video njega na riu video tondu gukorwo YouTube ri ndimehoe Ng'ethe Steve metekire kunyiterera mwanake ucio na mamo support uturire wake ucenjie na mugambo ucio wake ukoragwo ukirathima ngoro nyingi ena rwimbo rwetwo marua maku toguo roingira YouTube ri metekere gu support mwanake ucio na mundu gwitwo Castro ni anjirire ni wiki no engi ni tugwetha kanya nigetha ngamurehe tukorwo tukimumenya tondu ni mwanake ukoretwo agituma muno kuri TikTok na akorwo nginya na followers aingi muno no akorwo ndarari na rwimbo rwake ringi rwina hinya muno so how no try interview gwitwo intervene ire na turamuhoera Ngai amuteithie so akona song yake poa sana itagwo marua maku tumsupport na Ngai ni akumurathima so the next step ni horo wigi igongona riakwa ni Sunday no yukite ya 29th October ri hare mana wa Blue Springs Hotel Rosters hare mana ni hau Rosters hau kianda hau Naivas-ini no ya Rosters agimaugaga opposite Garden City uge wa fara ugukiro hare fara ni ugoka muthenya wa Sunday kuria Arena Hall wewe ndete wini wakwa ndarigo ni njire kuigwita nayo njega we ungiguithika ati ringi wi Nairobi-ini ni ukuhota guka karibu sana your presence will mean a lot namba yakwa ya thimu ringi wi nja wa bururi no wende kuni support muthenya ucio na the essence ya igongona tari riri ni wega gutuma mataguko ri ni guteithia muini tondu thiku ici gutikoragwo uhoro wigie CD ona igwa YouTube ni rihaga ri ni kindu kinini ti wothe ona mbia iri uhuthirite na wini ona ngwendaga gukuria atiriri nyimbo muraina cia ndagika 3 ndagika 2 ndagika 4 YouTube irihaga watch hours riu ngariwo nigetha ukinyie ona 1 hour ri andu igana makorwo meroreire ni andu milioni nyingi muno ugikorwo ndukinyete hau level ya mamilioni ri ni ukora you are still struggling but God is faithful na nikio tuheaga ama fans aito mweke wa kurathima wini witu na ningi gukenanira karenga keki yao haria ngoro tukamirenga muthenya ucio na kiu nikio gitumi muno gikoragwo gigia gubanga lounge muini no munyitirire nigetha ndukanaigua ati Ng'ethe Steve raruta nyimbo Ng'ethe Steve athire ku ndu akurigereria maundu ta macio ni metikire tukimahe namba mundu ngenda gutukinyira na mundu ngenda kunginyira tugutukinyira mundu ngenda kunginyira na ringi gu support no ringi gakorwo ndari guku Kenya kana kunene na ni hindi akigua nderebangite but ni thiku ici mundu ni makihuthire there is the M-Pesa na namba ino no ngihurira nayo no ngini chat nayo mwena wa WhatsApp ni 0707 39 30 34 0707 39 30 34 ajitagwo Ng'ethe Steve na Ng'ethe Steve ni watwira you are a student koguo mweroreri haha angenda gugu support tuga tu no namba yo ni wakimahe mundu ekere skiza yaku nigetha support ministry yaku skiza de mashokerere shokera star 830 star 487 star 75 hash ya rwimbo rwitagwo kwa Batashilo na ya rwimbo rwa daumerire gwaku ri uguthi haria wandikagira message wandike ritwa skiza ushoke wikire space wikire this code 6981268 6981268 ushoke tume kuri 811 undu ucio ni ukorwo supportete wini wakwa na njira ya atiriri mwako uyu ungi ugoka ri o mweri ni ukorwo ni urahota kuina rwimbo ringi ndura struggle muno na Mungu atawabariki sana mathina mbere gutunyitirira mathina mbere kuhoera ndimabangire maundu mega nyimbo njega nyimbo ciina ugima nyimbo ciina encouragement nyimbo nawe Castro thikagirio thiete wina ngari yako ukaigua mwanake ucio ri ni andathima to na ni njuragia Ngai areke ndikanoe karamu nyandike rwimbo atabangite very very nice yes
tukirekererie ri he mwena uyu wa Aban ndeke ndiwete mwena wa Aban kwina mundu ugwitwo Garden Angel ni turona uria aranyitirira aini akoya mundu taoikaine akamunacha music-ini twina mundu ugwitwo Shiro wa GP ndirona wira uria araruta we ta muini ri niki ungienda andu makuririkane nakyo kana hindi iria tuge nduri ministry-ini niki ukenda andu makuririkane nakyo kana matanya maku niki uratanya wewe ta muini haria urarora haria gabere ri ugateithia atia mundu ucio atowe ambiririe ko taru ndakonda kwihoro wigie mundu ta Stan Oranjos na rigwa I'm just kuma ndamenyeka ndina mirite taratu so ungiora twambiririe uguo ri no wega umenyete ngoro-ini yakwa thiini ri no nginya tukoro tugi support aini mundu wina a very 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 pure talent no ndari no hoti wa gukoro limelight-ini so even me andu adiriguaga mena that talent rĩngĩ nĩ ũkora ta rĩu he mwanake ũretagwo ndikane mwanake George Victor Njoroge ndathire kũrĩa TikTok ngĩcemania na rwĩmbo rwake ndarutĩte video na ndeka challenge maũndũ make marahingũka tondũ ndeka challenge rĩ ndaigwire kĩũndũ na kũu ikĩra mwanake o challenge tondũ rwĩmbo ndaigwire rwĩ wega no ciwecirĩte gwitũ no kũgĩe kĩndũ ngĩona akona sense toguo no nginya onokorwo rĩngĩ tigo support mundu rĩngĩ financially rĩ if a song is good sharing tuko na TikTok kufanya challenge why not na ni andu ona ini areke ni manjikire challenge ngimenyeka so taru mwanake tocio George Victor rĩ na Ngai no uthi na mbere kuma to ni araina wega rĩ no na rĩngĩ ndingĩhotire kũingĩria kĩrathimo gĩake so no nginya twage kũingĩria irathimo ciene na Shiro wa GP Ngai akũrathime ni ũndũ wa wĩra ũcio ũraruta wa gukorwo ukinacha aini ndinakorwo ndakwĩrwo nake ni akoretwo akinimenta kuma 2021 nda twacemanirie agakorwo akinimenta so no nginya ngĩrũmĩrĩre nginya cia my mom Shiro wa GP na no nginya tukorwo tukinyitirira aini ndi mwana kĩo gwĩtagwo Mike G tukoretwo nginya tukina nyĩmbo nake rwĩmbo rwĩtagwo ndingĩkũnyotoka we have done a collab with rorete 200 kũrĩa YouTube na ni ukorwo na handu ni akorwo ni muina na ngethe so kaundu ta kau ri no nginya tunyitirire ini lazima tuwa support na ni gukorwo ndi muhari-ini wa mbere mundu wothe uraina wega a pure talent at any cost no nginya tuma support no ngoro ringi ndi na ngumo nene no hotu munene but na level-ini ria ndi ngoma support ro hau nigetha na ria tugakinya hari iguru na riria Ngai agatuteithia tukinya hau awa Shiro wa GP makinyite makaina miaka mingi Ngai akamahe favor no tugakorwo tugithi na mbere kunyitirira andu na riria tukarikia turi andu akenu na tukerahira mbeu nyingi twahandire na Ngai agiciteithia I like your selflessness ngwirire witere andu igongona wamba watiga warie horo wa mwanake ura support na Ngai aroguturiria kiu ngoro yaku your parting shots tukirekeria ndire na undu ungi ndire na kiuria kingi ariria ma fans tukirekia ni kumera atiriri tokorwo matirigite kwirwo ni mendetwo na wapenda sana na Mungu awabariki sana na maundu maria mothe mwikaga marogacira ndamothereria kirathimo na ndamurathira mawega na ngwire we ndungirumika wi murathime na ugie na mwihoko na kirigiriro na kuma umuthi wigue mugambo uyu wakwa wati onawe muthenya umwe Ngai ni arigwikira kiundu njitagwo Ngethe Steve Mungu akubariki sana no thina mbere kuni support social media platforms ciakwa ni haria twambie na Facebook ni Ngethe Steve official tuthime na wa YouTube ni Ngethe Steve oni subscribe bere Ngai akurathime na mana wa TikTok mutikio ni Ngethe_Steve na namba yakwa ya thimu ni nguheanite no wega ndimicokere 0707 39 30 34 muririkane ona inyo korwo mugisupport mundu ugitwo Castro na kumusubscribera na gukorwo mukiwatch interview ciake ndungiaga kaundu ngithoma ndangirehe mundu oro uguo ungiona rehete mundu hana guo kwina andu aingi tukona andu milioni nyingi muno Kenya ungionethete mundu ri ucio mundu ndangiaga kaundu so itikagira kuumireria interview gathira ukamwirorera wega na Mungu atakubariki sana we watwirorera
wina kirathimo kia Ngai. Amen. O nginya tugacemania ringi oro haha ringi tukiria maundu maingi. Njitagwo Ngethe Steve, Mungu akubariki. Na niye ngetwo Timo Castro, Mungu akubariki. Tunawapenda.